Yes. Ni ameta large scale farmers. Ali makuri weta gola ikipia. Yes. Ni mundu ngangana muno na kindu gitagwo ngano. Yes. Ni muhandi wa ngano. Na ngano ndikihanda wiki mwe. Ngano ni enda wararie. It would not be cost effective kuhanda ngano nini. Yes. Unless you like handa yaku tu ya kuria. For domestic use. Apparently. Ngano Mushere, Beniko, hey, does your large scale? Yes. Wana majani kumwe, hota. The larger scale, the better. The bigger, the better. Yes. Leo vile mumoli chori, akili magagano. It's a season farmer, toru ni waimera itagetalika. No, hey, madafu aracho kile kumenyai. Dhudhoi oi. Mara matumete, arehe kandelele guwake. Neke. Na kamenya harari, agiro muhuko take. Ajogo karaka. Ajogo zisiakata. You see, you see, when you're doing plantation farming, you're on large scale. Maitamare maigiri, ogi employ ado ako igira haunadesi na maseberi. You might take a long time. Kugo maniake. Kugo mania muguda. Oh yes. Na cost. Yes. Na ethie iguru. No choke otukero le kemera wa thaka. You get it? So basically, how no hokera kindu gitagwo farm inputs and equipment. Todo irio isiori cia muhirika wa kuhanda large scale right from cultivation to maintenance to harvesting is very mechanized. Yes. Tona ukirima kiragita kireyo ka ekarima ukirima mugunda cia kurari ginya ya kuhura etawondo the pesticide kuhura dawa. Yes. Na ginya weeding and what have you na gucoka kugetha na kigethi. Yes. Ano karagita ka uno karia. Ni machini ecenjagio. Ni machini ni wingia gore ecenjagio. Kwe machini ginya eohagirirwo. Ano karagita no gacoka agatura ginya mbao. Yes. Kagikiro machini eko. Machini ya gwatura. Yes. Na ore ure. Biribore. Mori chori. Yarachokire kumenya wega. Bechire ciothe ahuthagira expenses cia gwake mugunda. Cicokaga o mucie not in department yake. Ijoka gwake atia. You see, mutimia wake ri hekaraita insisted muno over the last 5 years. No mwaka mare mironeke ndiragiteo gwoka ni kugetha ni kugekira goko baini gatia akagwa mugunda gwoka ni kiki no garaita kare no karagita gaka. Yes. No gone akiruta wira mwega. Yes. Leu ri uhoro ni uramukinyeire akunyeirwo ni kanyoni arerwa atiriri Niweka bela muno. Niwe unuhana taivi. Akiarikiana tainyu atia. Niwe ukiena itinga ryaku. Ate itinga ryakwa. Yani. Ageire itinga ri. Ongoke njori ati oguo. Biribo. Na itinga ryaku nero niturumagira nginya gwitu. Aroria itinga gani? Ya tereri. Neni ngokwira horo ukara ni okunjira. We no horo mundu uyu. We no horo ni muheyoraga. Muricio kiria toiri. Mundu webere ya guthie murimo ri. Kuria UK ri. Kuri matinga ma meta X UK. Ni agurire rimwe na akiritumana. Reki amukiro ni mutumia wao. Ba muricio. Itinga riri insisagio ririo rikurima kundu kuu ri rikoragwo ria muruwe na management yario ni muka na muricio ndoi miaka ino 5 akurie muruwe ndakwira urabati Ulo etago orofa. Ojo murimo okuma oke guku. Tono nyugo ka mukora kwao. Ningo muhundura.
Mĩaka ĩtano hũthagĩrwo ngiri irorete igana mwaka. Na huko nginya kuhorerwo itumbĩ nĩ baba njũru. Oka na oke na list ya kĩrĩa gĩothe tũhũthagĩra mũciĩ ũyũ kĩrĩa mwĩhĩmbĩirie mũndĩharie. Tondũ ũrĩa kũrathiĩ kũhũthĩire nginya rũĩ rũrĩa tũtahaga maĩ nĩ rwanyu. Mũrandi ũkahora mwĩna maitũ guo. Mũndĩ pole pole. Muri chwa ya ragita yake. Ale aido ciake no waigua ũrĩa mũndũ agĩkomplete maikarĩte nyũmba mĩaka 10 marĩ ha rent na nĩ yamuka. Na mukana mwĩra wĩra ndio nĩ gũtũingata. Wait please. Mwariria tukirĩrĩrie wiki ĩmwe. Ndi kumwariria tu wewe ndũhotaga kumwariria wewe ndwaragia mũno. Ndĩ mũthaigĩte mũno nĩ gwake. Ekĩo kamũnengana. Maricho. Pora ragita. Aikai otiro-inĩ. Atiro yuga eruta rĩtwa Farm Fresh. Heba tina inyue Farm Fresh. Mũhingũrĩte nginya komboni. Na nwekera etu a ũrĩa mũnene. Thigũkũ ũraugire ũroka gũkũ Dithemba rĩ. Ũke ũrũmĩte matano makwa na magego. Ndaragite onyokwo ndaheka ũhoro gũ. Hĩndĩkĩtie kũmenya nĩyo mũtongetie ndahekaga ũhoro. Ona nĩnduĩrĩtie nginya nĩakombanagĩra mbia ta cia iroko. Ũguo gũtuĩka aciari irathoma nĩ ũndũ wake nĩwe mũkombithania wa mbeca mũiganania wĩ gatũ. Oh, he feels cheated. Cheated heavily. Nake mũndũ we macorete ndirũ na mami wao. Makĩmenya mũthee amenya Karagita nĩ gaitũ. Nĩatuĩka Casanova. Makĩrana ahithwo ndeto. No arurumũre mĩtugo yake ya hau kabere. Ũkĩrĩkana ndakanahũte. Indo igĩcokagwo gwake atekũmenya. Coka wake department ĩngĩ. Account ĩngĩ. Farm Fresh. Athira tũrate kuoya itongeti gakombora Karagita kau nĩ gake. Kamũnũ magĩra burĩ. Rĩu nĩagũthũkia wĩra. No, he feels heavily cheated. Kwaja, mĩaka ĩtano na ndarĩ ahũgia. Na kwanja karĩhagwo mbere. Ragita ũyũ nĩgetha tũmĩmbunge rĩ. Abore he nuthu. Mwene ri. Mwene ndendaga ũhoro wa gũikarĩria. Mwene nĩ mũrakari mũno. Na mwene ũyũ. Ĩbakera na mote tu.